Thutha wa kurara thero ceceni-inĩ ya borithi ya Kamukunji kurumirira ung'athiria wa watho wa igoti uria urathanĩte arekererio, Mũmbunge wa Mũkũrũwainĩ John Kagucia akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani muthi wa wakeri. Akinyĩtio mbere ya mũcirithania Teresia Nyangena igoti-inĩ rĩrĩa rĩkũihũrĩte ateti a kĩama kĩa DCP hamwe na arũmĩrĩri yake kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, ĩndĩ ndanetĩka thitango iria atemanĩirio. The accused is not before you because of crimes committed. He is before you to demonstrate to the world and all voters in Kenya that it is a crime to oppose the governing power. Mawakiri yake merĩte igoti mũmbunge ũyũ akinyĩtio mbaũ-inĩ ona thengia wa mawatho merĩ ma igoti marĩa mathanĩte arekererio ĩndĩ maragararwo nĩ OCS wa Kamukunji Kipto Lagat. So the cash bill of 100,000 was disobeyed yesterday. Today we have an order of free bond which again was flouted. Mawakiri matĩtĩrithĩtie ndangĩtĩka thitango amwagĩrĩre gũcirithĩrio kaunti-inĩ ya Nyeri kuria mahĩtia mekĩkĩire na gũtuĩka atĩ ndahetwo ũtaro o wothe nĩ mawakiri ake arĩa maragirĩrĩirio kũmuona. It is the wrong court. Instead of Nyeri we are here. Yona, this will be the gravest form of violation of the rights of an arrested person. Kindly decline to take further proceedings. Oho muigĩte iratathi rĩa thitango ritihithũrĩtie nũ ũrarutĩirwo mũkana kana ararumwo nĩ Mũmbunge Kagucia, ũguo cira ũrĩa ũrĩ mbere ya igoti ndũrĩ na mũthingi o wothe. The only person who has been mentioned in the charge sheet and it is not said he was threatened is a Kasongo, whom we don't know who it is. Because they say there is a Kasongo, he mentioned the word Kasongo. Nobody was, it is not said that he incited anyone, he intimidated anyone, or he threatened anyone. Mũcirithania Nyangena aiguanĩire na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ atĩ wabici ndĩnakinyĩrio watho wa igoti na ũguo cira wathiĩ na mbere. I remind you, we are not in a political rally, don't make noise. Mawakiri nĩ matetetie mũtaũrĩre wa mĩario ya Kagucia kuma rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ nginya rũthiomi rwa Gĩthũngũ, makiuga mũtaũrĩre ũcio nĩ ũrahĩtithia igoti. If you look at the interpretation, the English interpretation, it has applied the word Kasongo once, while the Kikuyu version has applied the word Kasongo twice. And then you are told that the reference to the word Kasongo amounts to an offense and it is bordering between the breach of peace. This language, unlike other languages, has 7 vowels. Has 7 vowels. The normal languages we know of, Kiswahili, English, has 5 vowels. So that's why in Kikuyu language, the U at times is given a kofia, a cap on top. It makes it the meaning different. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Nyangena oigĩtwo na gũtuĩka igoti inene nĩ rĩrathanĩte arekererio, akinyĩtio igoti-inĩ gwĩtĩka thitango cia ũmaramari iria irĩkĩtie gũtemanio. Gũkĩrĩ ũguo ahetwo mbero ya ciringi 250,000 mbeca baribari kana aigĩrĩre bodi ya mũigana wa ciringi mirioni 1. Cira ũyũ ũkagwetwo muthi wa wagatatũ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV igoti-inĩ inene rĩa Milimani, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.